Najia tiriri nigana maraire na kinoti kia ngiri mondo nigana no ndirariria how many are you muraire na noti ya ngiri uguo igire ithatu inya ithano mondo ona ti gutira twithi kukunene just 1000 nigana maraire ngiri mondo ate nginya kwetene kuri andu mugacia emergency no umana cigana katare Jehova tumucokerie ngatho ni tondu tukomagoro uguo tutari ona ndururu tukarahuka twina thayo tugithimairaga ni undu wa tha ciake na agatuhe tha cia muthenya ni tombe tumwire ni wega ni tondu kiu no kio atoturihagia na kiria kimukenagia muno na niguaga akenete hindi ria tukumucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria twikire twitikie twi hamwe tuge thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai ni twagutia mwathani we mumbi wa iguru na thi mwathani owe woigire ciothe iria cie guku thi mwathani igie na ikigia ni twagutia ni twakwinyihiria owe ithe witu karu waku mwathani utangeigananio wa mundu ona uriku mwathani ona njamba iria tungita karau wega waku mwathani ni utuiganite ni twacokia ngatho unene waku mwathani unenehete muno muriithi mwega gutiri ungiringithanio kana igananio nawe Kristo ni twagutia na twakunenehia wewe iguru muno twaria kirathimo giaku kiria gitamago thutha ni kiha mwathani kingikiriria kugia hamwe na ithu muthenya wa umuthi twina ngatho ni tondu wa muthenya mweru wa kirathimo watuhe tuteithie gutinda muthenya uyu twina uhotani waku Kristo tuteithie gukenerera muthenya uyu wa umuthi twathie guthukuma mwathani tumatuone na itwike kiguni thiini wa miturire itu twiga maundu mothe rungu wa uramati waku baba twiga mwiroreri witu moko-ini maku na nigetha nakio muikarie na umumenyerere na mumatara maitu mothe twamabarire na kuri mwathani na nigetha utuhingirie mari mothe tumatwagirirwo ni mahinda na ungiona uru wothe mwathani utuhire na ni kwende ni gwaku ngeithero na Jesu mukori witu twahoya tukiuga thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai amen oya igongona ria ngatho no rio mwathani endaga tugaga atiriri ona ngikorwo ahutie ndangira mundu ni tondu nyamu ngiri na ngiri cihoirite irima-ini cie moko-ini make ni tondu niwe wombire oigaga ni kugia gukagia riu na agikiuga kuhunira umuthi kuria maria-ini maitu ri mathamaki baria barere ungimwenderia maigana okay ndirahoka we thayo haria hothe uranyamukira ukiri tariki ni 28 ni koinekereria turainekeriria mweri wa mwania thenge anigetha tuingire mweri wa 11 tuthiete muno tucokerie nyene ngatho ni tondu ni tuonire January tukiri hamwe na tukinyite nitha ciake mwathani ti tondu wa gukiagirira njitagwo Maina Kehumo mucera wa mbari ya Mutaimeri Mathani ro mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Ding'olici kuria kaunti ya Murang'a na ngatho cia mwanya ni tondu okorwo kinyitanire na ni rucini rwega tika undu rikoyaga na njira ya uhuthu haria hothe uranyamukira ukiri no jari gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kehumo tu akwarania ni kwendana no tigo gitua cira weekend yaku irahanaga atia umuthe the phoneless no ni gukorwo ngihuthira kamacini ke haria nigetha ngorwo ngikugwetha kuria thini wa Facebook riu andu aria mageraga twa waru topanya route leo ni kunoma sana leo ni kugori leo ni kudiarara Heavy Amelia sie kwa thiko hizi. More the phoneless ni tondu one of the two thing one tondu okay and because ni tondu aitu misi tiganete koguo aria mageragira kampanya route today akina Mary Hector akina you know gekonywa thoko ya Kayole I can just mention you aiganona Shirokubwa Seeds engineer ni akomire dio kana akiara huko mothe you know Kamau Kanyi from Naivasha there so many people ado ige muno makiria ndigihota kumutaja muri nyothe ni tondu wa mahinda na ni tondu ona rimwe rigi you know muno thia agatere rimwe meci ndo igwa kinya tugikura ciani maigwa atiriri karaja mwangi no we hau
na nĩ ciana ciake Karanja mongi wiri rĩu ndagweta gwitũ ndagweta kwanyu no we hau ũgetĩka tondũ ũretwo thikũ ici nĩ tũciaraga kamwe twĩrĩ tũtingĩhĩtithania tondũ nĩũramenya nĩ Maina kana Kamau hatirĩ na mũndũ ũngĩ wathiĩ mũno ũkamenya nĩ ndugĩre Kũhũthĩta matukũ marĩa marĩ ma tene aciari nĩ mahĩtanagia marĩtwa na nĩkĩo ngwĩciria mũgĩkũga rĩtwa nĩ mbũkio bata nĩ mwana akũre o rĩrĩa ũgetwo igua ũciakwĩra wetĩka rĩtwa etĩka rĩtwa nĩ mbũkio bata nĩ mwana akũre na nĩtwagĩkũrire nĩ ithuĩ aya tũgacokeria nyene ngatho ona nĩ wakũrire nĩ wocio nĩwona nĩ wakĩiganire rĩu ndiye kana wĩna njũrĩte ici ciakwa nĩ ũraciana nĩ cigĩire nginya nĩ cigĩire white na ndiramenya nĩkĩ na niĩ ndĩciragia mũndũ agĩaga white akinya 60 ndiye nĩigana mena white njũĩre angĩ matinaga magĩthiĩ kũrĩa tharuni kũhoka rangi mũirũ niĩ ndikwenda yakwaya rũhe niĩ ndaugire yenda kwerũha yothe nginya cia nderu rĩ nĩcierũhĩtie na rĩu okay ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũkorwo tũgĩkĩriũnga ciĩgiĩ bũrũri ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ magathĩti twĩna kijana wa mwalimu na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akinya thĩinĩ wa studio citũ na kaire gatarĩ cio gũkorwo ngĩthiĩ na harĩa akĩrĩ thĩinĩ wa studio B na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake nawe na gĩtĩo ngwĩraga mũndũ wa bata na wa goro korwo nĩ mĩkĩraga ndamĩaũra nĩ tondũ waku nĩ gĩtĩo gĩaku atĩ warahũkaga tene ũguo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania na nĩ ũndũ itakoragwo ngĩoya na njĩra ya ũhũthũ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ ta mũthanga wa iria no nĩ atĩ nĩ ũcagũrire ceceni ya Kameme TV na wauga ũmũthĩ ũgũterevwo nĩ Maina kĩhumo ngatho cia mwanya nyene nake arokwarĩria riũa rĩa wega arokurĩria mbura ya kĩrathimo tũiga thiũma thĩ ndũkanyitanĩrĩrie moko nĩgetha tũtigakinyĩrwo nĩ maandĩko marĩa moigaga tathiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ thigiriri nĩ kandũ kanini nĩ kanyamũ kanini no nĩ eigagĩra kandũ kayo hĩndĩ ya magetha oya matukũ maingĩ ndĩ kũrĩa Sunday school nĩ ndaririkana kaũndũ ũguo nĩguo twathomithagio nĩ Wanjirũ na Wacera matukũ maingĩ mathiĩte na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa ndetagwo kana reke nyambe mwena ũrĩa ũngĩ nĩngũkorwo ngĩrora Facebook Kevo nĩ ate nginya nyamũ ĩrĩa nyuma ahũthĩre ya Facebook ndiamenya arenda atĩa rĩu niĩ ngĩhana ũguo rĩu niĩ hana mwana ũtarĩ na mũrori na kwĩragwo mwana ũrĩ kĩonda kĩagaga mũthambia kijana wa mwalimu ndiũka macini yake ĩho no athiĩ Facebook nĩ tũgũthiĩ nĩgetha ndore na yake athiĩ harĩa ha Kameme TV Kenya hau nĩ ndamenya twĩ live na gũtangĩrĩ ũguo Zakaria ngĩrĩ mũciĩ ũmũthĩ tondũ arĩ wĩra nĩ tondũ Zakaria wĩra nĩ njũĩ twĩ live harĩa thĩinĩ wa Facebook Kevo hena karwĩmbo ka mũthũngũ thogerera atĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrangenia ndiamenya kĩrĩa kĩrakenia Kevo karahikanirie oya ndiye na kana nyenda gũkorwo ngĩkenera nĩ tondũ raha jipe mwenyewe kaba gwĩkenera nĩ tondũ sometimes watu inabathi na bila kwenyitanĩria wambia ũririkane maũndũ marĩa makũhĩtũkĩte wambia ũririkane mwaka ũyũ warĩ na manifesto atĩ thirikari ĩkĩnengera na manifesto yao 2025 we ũraugire kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũraiga maũndũ maingĩ harĩa atĩ marĩ ũkwenda ũkorwo ũgĩkinyanĩria na ũmandĩtwo nĩ atĩ gũtirĩ ona kaigana ũguo ũhotete gũkinyanĩria no nĩ atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe Ngai agũtũũra arĩ Ngai na nĩ atĩ ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩandĩtwo nĩ kĩagũkĩra kĩambĩrĩria no kondũ kĩambĩrĩria wega January February March April May June July September no nĩ atĩ no korwo tũkĩinĩkĩrĩria wa gatumu maũndũ maku nĩ magũkorwo makĩigĩte koguo ndũkehũre rũthĩa njeki twaragwo ũngĩahĩtirio hũthe rũthĩa njeki wao aiguaga mũkorwo akũringĩte agokaraire agakũria ũrenyita rũthĩa njeki nĩ tondũ wa kĩhaha ũrethikĩra nĩ tondũ wa kĩguo ndũgethikĩre nĩ tondũ nawe thikĩra gũtirĩ wanyu ũkoima na njĩra ũkĩra na nĩgetha ũkamathe we ũkĩra nĩgetha ũkamathĩre ciana ciaku ũkĩra na nĩgetha ũkamathĩre rũciũ rwaku nake nyene atũme ũkĩone cinyite moko na ciĩke kaũndũ na wacinyita
uririkane gugicokia ngatho tukwamba kumurika riera nigetha after rearing ngoro ngithi mwena uria ungi Thaimoni niwe director witu muthe na kena gikeno ngwiciria haria kiraira ti handu horo koguo ngatho cia mwanya reke thiĩ mwena wa Kijana Mwalimu na nigetha thutha twambe turothe riera ithiĩ he Kijana Mwalimu thutha ũcio tukorwo tukaingira thĩinĩ wa ngathĩti no nĩngũtambũra andũ erĩ atatũ ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩna andũ mena macini ngai njega. Oya gunyitũgĩnio rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũratirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa arahukarĩkĩra thaa tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka merĩ matatũ ma marĩa marathiĩ na mbere kwĩgarũra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩ ndakwĩrĩra nĩ ngũhoya ũteithio kũrĩ Kijana Mwalimu Philip Kama wazima ũranjĩra geithĩka mũno mai na kĩhumo tũramwĩrorera kuma o haha Zimmerman one can stage ya nduthi nake mũndũ gwetwo Susan Kiarie Kuria aranjĩra kũrĩa Ruiru Dam na mũndũ gwetwo Jose Mũkũrinũ aratete hamwe mũno makĩria gĩkonyo thoko ya Kayole Kamakawa aranjĩra mĩtambo-inĩ ona tugaga mũrũngũru wa njamba ũmathaga na ime ndagũthaitha na karĩme gatihana karĩ mũhu mũndũ gwetwo Aithĩra Njoroge generator kũrĩa Qatar Doha kũrĩa Doha Gatara live na ngatho cia mwanya muno makĩria nake mũndũ gwetwo atĩa ũyũ gĩkonyo nimekuona asante sana Flo wa Brico Homes
urajira good morning to you na ugeithirie waigaje sana sana. Najua kana arakirugama alikuwa ameniambia anasimama, sijui maneno imefika wapi. Okay, mbere ya gutwarita gwi kijana wa mwalimu ndirenda kwamba ukuririkania iguru regie gwira akaba gwikenera na kwina Jumamothi eno ya tariki ya mweri wa 11 mwaka wa 2025. Kama FM na kama TV ni magakurehera mugithi wa Mashijak uria mwena wa Naikuru kana uge Nakuru uria ukwenda nikigwa kuhihwo murio outdoor arena haria nightlife launch and grill Murang'a. Nigo kosemani na pilot mwenye first officer Jeff Njoroge wake wa kuhihwo murio marina DJ Karis 254 mugithi no wa ukinyira live kuhitukira Kameme TV ni Jumamothi ya tariki ya mweri wa 11 2025. Ndio gukoro giregire details makiria tumenye ne kuguko turagethie ni nightlife launch and grill kore mwana wa Murang'a koro drahite ni ko tugakorwo tukiria sure ni kore nightlife launch and grill Murang'a ni kuo maundu magakorwo magishikeire gushikira le Kenya benda be mwena ore ogi gwe kijana wa mwalimu na nigetha tumenye nake akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana. Na wethayo ndethayo. Okay. Na tugeithie mutweroreri oya aria maratwerora Facebook live, kuria YouTube live, kuria X live, na uria we TV ne yake na kuria kungi mitandao-ini. Mageithike niki utarajeta nightlife ni ndagwita ni tugathie Saturday na ningimenya kana ni ndiwa maguru meri ma left kana no omwini uria winaga kaba gwikenera na maundu maingihire maundu ni maingihite na nikio nginya wiyethere kanya ga uthi gwikenera tondu maundu gutire ni mari make sure no ani invite oya tugathie nigetha ngoka na ni nyone kana maguru makwa ni megugitwarana angoro ndire rhythm ri ni ngaikara thi mukihekiria mu kwega andu Murang'a matihenanagia ni magakwira ni makanjira angoro ndire rhythm ndire agakwira brother ndirathie riu ri amukira ngeithi kuria gikira gwi thayu ni njiriga na andu kume sawa na twe fans ingi muno matwiroragira from across gikira na kuria kungi you know ginya diaspora kugu wamukire ngeithi cia Gerard Karoki ario haria Olainaji mena kawira karo na wamukire cia Wanjoike wa Kung'u ndiraririkana ni mwiriga kuonana na ngikwira ndararugama Kakamega ararugama Rungai awire gukana mucii gukana mucii arugame kuria na DCP itakiwika ni acenjetie kiama no riu maundu ni maragarurukire kuma Raila huruka ni maundu ni macenjetie no marugame maria maingi ni maria marugamite uguo siasa kwi andu careers ciao irathukire kuri cirathirire aria othe maria nyitireire igoti kwi careers kuri aria mamenyerete kuruta mbia makane muthe kana magetha njira makindirwo thaici tikwega na mugire cia kama wa Texas Kinyozi me haria na Wairimu no maratunya andu njuiri na cia Butia haria Zambezi Butia taxi riu ri kwi andu matwiroragira na ni candidates kwina igiri ithatu irekwo kwina Kapsea ni ki Kapsea KGSea na KCSE Kapsea ni ya grade 6 KGSea ni ya grade 9 na KCSE ndikire ya form 4 na ni cianjitie ni cianjitie today kwi andu mareka the second day tondu rehearsal ciari Friday ndukireka tugwete o maritwa tu narua ndugwete tukimawici kiria wega na ngai njega twambiriire na nitajerie kuria Bishop Gatimu acio ni a form 4 Miri wa Njiku Mwaniki Moi Girls Michelle wa Ngui na Cindy wa Gishike International grade 9 ri Davis Gathieka kuria Fairloon Sari Jabi Copper Crest Lee Ngugi na Jiden Ngugi grade 9 grade 6 Dylan Mwaniki Kara Nyamboke Nelson Junge Utafiti Angel Wairimu John Kariuki wa Bui na Jiminika mwana ka my neighbor etagwo itha wa Jimmy na Juliet
Wanjiru Kimani, Wamiririki na Joy. Tukinyia hau. Nĩ tũkinyia hau. Na ari othe mareka kigerio. Kana ureka KCSE. Oya. Kana ureka KJC. Kana ureka KAPSEA. Kana KAPSEA. Muigwe inyuothe nĩ twamũwish success. Oya. No tũremwo nĩ gũtũma ĩrĩa nĩ ũririkanaga heho twatũmaga na PO box. Na he ingĩ cioka ikĩinaga. Cika melody. No tũremwo. No nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ twamũwish success na mũtongorie na mũnyitĩrĩre. Mũro Ngai arotũma mũkinyanĩrie iroto cianyu na mũtũrĩre wanyu Mwathani agũtongorie. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily. Karatathi ka namba ĩmwe ka People Daily kararia ndĩrona nĩ ũteti rĩu nĩ twambĩrĩria ũteti na nĩ ũrahurũkĩte kidogo. Ndĩrona marauga after Raila tũrorio kana can Ruto's Nyanza move relight Kenya's 2027 politics. Na ndeto ĩno nĩ ndĩrona nĩ tambĩtio mũno karatathi ka namba inya na ngona haha William Ruto president akĩaria kana makĩina haha na andũ akũrĩa mwena wa Nyanza na turerwo atirĩrĩ kana Ruto no akorwo agĩcenjia ũteti wa gĩcigo kĩa Nyanza gũka nĩ mwaka wa 2027 na nĩ tondũ nĩ kũroneka nĩ ahotete gũkorwo akĩgucia andũ maigana na kijana Mwalimu no turerwo for the first time in a generation Luo Nyanza will head into a presidential election without Raila Odinga. Nĩ tondũ nĩ arakĩkorirwo agĩtũtigana for the first time nĩ atĩ gĩkĩ gĩthurano Raila Odinga ndagakorwo ariho then na ngwĩciria nĩ kuo kũronania atĩrĩrĩ magũkorwo makĩoya mwerekera ũrĩkũ. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ President Ruto nĩ ekũgeria retain icigo cigana ũna kũrĩa gwake Rift Valley ona Mount Kenya no arenda tondũ kũrĩ andũ bado mamwendete na no mende kũmũikĩria kura ndĩmonaga o makĩmũsupport twĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkiuga one term kũrĩ andũ marauga two term. Oya mũndũ yarĩ ahũnagira thia moe ciara igĩrĩ. Haya na gũkũ rĩu kwa Raila rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mararĩ na handshake ĩrĩa mekire ĩno mwĩtaga broad based no ekwenda kũretain region ĩno na nĩkĩo ũrona rĩu haha ũhũrĩirwo mbica cia andũ atatũ Opiyo Wandayi, John Mbadi na Gladys Wanga. Nĩo andũ arĩa mostly arahũthĩra gũthiĩ kũrĩa macinani. Kũingĩra kũrĩa. No ririkane atĩrĩrĩ region ĩyo rĩu ndĩrĩ na kingpin tondũ Raila atũrĩte hau na ndekire kĩndũ gĩtagwo succession. Nĩ wakoretwo arĩ baba. Na ndekire mentorship. Ũguo rĩu rĩ it is yours for the taking. Atĩ onawe ũngĩthiĩ kuo ũmaiguithie na kũrĩa ũmenye region ĩno rĩ nĩ ko very royal. Na ithurano nĩ irĩ emotions. Koguo President Ruto nĩ arageria onake kũhuipu emotions nĩgetha oe one kana no one kĩndũ mwena ũrĩkũ mwena ũcio. Actually nagathĩtirwo atĩrĩ President William Ruto appears to see an opening. For the first time Nyanza is politically open ground. Nĩ open ground. Tondũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraheana mwerekera wa Raila wega. Tondũ wathikĩrĩria John Mbadi arauga atĩrĩrĩ ithuĩ twatigirwo nĩ baba thirikari-inĩ koguo tũgũikara thirikari-inĩ. No wathikĩrĩria andũ angĩ Babu Owino na nĩ arendete kuma kĩama. Mũndũ ta Sifuna ũyũ wa gũkũ Nairobi arĩ o handũ arenda rĩu nĩ ũndũ wa cloud chasing rĩ region ĩno yahota gwatũkana na haha nĩho rĩu President Ruto arona opportunity handũ hayambe gwatũkana rĩ ndũreke nyambe nyingĩre kuoi nyambe ndĩtahire na ndĩyarie na nĩ ũronire gũkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna speculation nĩ gwĩka reshuffle thĩinĩ wa cabinet. Koguo na kũrĩa rĩu itĩ iria cikĩheanagwo nĩguo wahota kuona we wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ wahota gũkora Ruto akĩrũgama na ODM 2027. No mũkore akĩrũgama na ODM 2027 nĩ arenda kĩama gĩrĩkũ akiugĩte nĩyo mambĩrĩirie ũguo thaa ici rĩ no ũkore akĩheana iheo mwena ũrĩkũ actually with Mount Kenya uncertain Ruto is looking west to Nyanza western and the coast as potential vote reservoirs. Ũmenye rĩu icio nĩ regions iria Raila araiguĩtwo. Wathiĩ Northern Kenya nĩ maraigua Raila mũno. Wathiĩ kwa Maathai nĩ maraigua Raila. Wathiĩ
Coast nĩ maraigua Raila, wathiĩ Ukambani nĩ maraigua Raila, wathiĩ Western na Nyanza nĩ maraigua Raila. Koguo na nĩkĩo wonire rĩrĩa kwagĩire na gĩkuũ rĩ, Raila aheirwo honors iria ciothe cingĩheanwo, nginya akĩheo CGH posthumously akuĩte. CGH atahetwo mbere ĩrĩ, ũririkane Raila anagĩa na thĩna na thirikari nyingĩ. No rĩu rĩ marega kũmũhe arĩ muoyo nĩkĩ? Matingĩamũheire. Nĩ ũririkanaga headline wauga ganagwo iria akua? Ganagwo iria. Rĩu mararaidi na rĩrĩ tondũ nĩ arakuire rĩ, rĩu o mũndũ endaga kwĩyendithĩrĩria gwĩka atĩa ku associate kwenyitithania na kuga ararĩ mwega, ararĩ statesman. No ũririkane thirikari iria cianamuoha nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũraririkana nginya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yamwambagĩra mĩtego. Ino atiga kwamba muthe akĩrĩga kũhũrwo na tia ngasi ihũra tarĩ ahũrwo nĩ thirikari ĩno. No anyita. Ona thirikari icio ingĩ itirega kũmũnyamaria. Nginya mathiko-inĩ make rĩrĩa gwathirwo kũview mwĩrĩ uririkane nĩ gwakuirwo. Nĩ kũrakuirwo nĩ andũ matanyihĩire 5 season ĩrĩkũ? O ĩyo. Koguo hĩndĩ ĩno nĩ kũhũthĩra gĩkuũ gĩake kũride wave. Nĩwonaga andũ arĩa mekaga surfing, kite surfing kũrĩa iria-inĩ, wetagĩrĩra wave ĩgĩũka ĩgakuoya ĩgĩgũcokagia thĩ, tondũ waves cithiaga ũguo igũrũ na thĩ, cigathiĩ igũrũ na thĩ. Rĩu haha nĩ kũride wave. No ikamba-inĩ rĩ, ikamba-inĩ nĩ makoretwo maiguĩte Raila, no makoretwo maiguĩte Raila tondũ nake Kalonzo nĩ akoretwo wao na nĩwe wamonetie gũthiĩ direction iyo. Koguo ũhoro ikamba-inĩ na wĩra mũritũ mũno makĩria wa kũruta. Thaa ici actually Kingpin ũrĩa very certain ũrĩa tũĩ atĩ eho nĩ Kalonzo. Ũrĩa tũĩ no one 90% wa kura ciake nĩ Kalonzo. Tondũ gũkũ kũngĩ ta rĩu ona President Ruto ũngĩthiĩ kũrĩa Rift Valley kũrĩ kũndũ abingagwo. Ũngĩthiĩ kwa gũkũ Mount Kenya ona gũtiramenyeka kana nĩ Gachagua kana nĩ Uhuru. Nĩ ũronire Uhuru ũrĩa ara celebrate. Rĩu gũtiramenyeka no ũkaheana direction wega. Ũguo mũndũ ũretha Kingpin wathiĩ kũrĩa Gĩthii ndũramenya. Ruo Nyanza nĩ kuo kũu rĩu twahĩngĩcana. Na kũu Ruo Nyanza ũtanoima rĩ, nĩ kũratuĩka for the first time no gũkorwo kũrĩ na deputy no akorwo akiuma mwena ũcio. Tondũ kũratuĩka mwena wa Central mũtiramenya ũrĩa mũrenda na thirikari. Rĩu tũrakĩrwo atĩ Ruto no akorwo akĩofa running mate from Nyanza ĩrĩa tũrerwo it can make headlines. Kĩndũ kĩrĩa kĩ haha nĩ ũũ, no igua tũrera na atĩrĩrĩ, Ruto nĩ arenda base area ya Raila. Angĩheana deputy president kũrĩa, ũmenye nĩ anyita gĩcigo kĩa Northern Kenya, nĩ anyita gĩcigo gĩa Coast, tondũ nĩ mararũmagĩrĩra Raila mũno. Nĩ anyita gĩcigo kĩa Maathai-inĩ, nĩ anyita gĩcigo kĩa Rift Valley kũrĩa arĩ we, nĩ anyita Nyanza. Nĩ ũronire nginya Sibarati akĩaria ũhoro wa gũkorwo me thirikari-inĩ beyond 2027. Ũguo rĩ, ĩno nĩ kandi nĩ ĩrĩa twĩtaga Joka, Mastercard. Atĩ wona amĩkĩra Mount Kenya ndĩkamũmakia. Na ngwĩciria akĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ. No menye by the way ti kuga atĩ Mount Kenya gũtirĩ andũ magaikĩria Ruto kura. Aca, ũngiuga ũguo nĩ ũkwĩhenia. Na nĩkĩo ũiguaga ngĩra andũ arĩa me mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro, mwangoro mũreciria atĩ President Ruto nĩ gũkoma akomete ndaracora re-election yake, nĩ kwĩhenia mũrehenia. Nĩ kũmĩcora aramĩcora. The only thing ĩrĩa ĩngĩtũma namba nyanyihe kũrĩ ũrĩa ũramĩona ũmũthĩ nĩ kũngĩkorwo rĩu running mate nĩ ekweherio atwarwo rĩu ta kũu maroiga mwena wa Nyanza. Nĩ tondũ hau no ngwĩciria no hakorwo hena njĩkaikanio hanini, nĩ tondũ andũ a Kĩrĩma no makorwo mena gatithio hanini matarĩ harĩ igũrũ matarĩ namba igĩrĩ. Nĩ hagakorwo no ndũĩ rĩu gũkũ no mwĩrĩrwo gĩturwa kĩngĩ kĩrĩa kĩa Mudavadi kĩrĩa ngwĩraga nĩ irigo kĩrĩa gĩtarĩ nginya kĩrĩa gĩtarĩ katiba-inĩ. Tondũ thĩinĩ wa siasa tugaga atĩrĩrĩ nĩ interest. Nĩkĩ niĩ nguona ũrona kĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa na nĩkĩ ngũrehe thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa. Koguo wahota gũkora Mudavadi agĩtunywo gĩturwa gĩkĩ angĩkorwo deputy president akaheanwo mwena ũrĩa kĩheo Mudavadi kĩheanwo Kĩrĩma. Na rĩngĩ wahota gũkorwo na tikiti ũkaheo andũ arĩa by the way marũgamĩte thaa ici na UDA
mamenye ti useful thaa ici thĩinĩ wa kĩrĩma ti andũ matirĩ na kura ya makuthimwo muno na gĩturwa gĩkĩ kĩa mbere no matirĩ na influence kĩu gĩa comoka ũguo na kwahota gũkiriĩtwo kĩngĩ nigetha kuoneke influences ngwĩciria no menye kwĩna ward cigana ũna ngwĩciria gĩkĩ kĩa mbere ũrĩa gĩgathiĩ rĩ nĩ gĩkanditamini kana no gũkiriĩtwo kĩngĩ kana gũtigĩkiriĩtwo kĩngĩ na bado mangionio mbĩri ndangĩtĩkĩra gũcokia kara hau harĩa arũmĩirwo rĩu menye Mount Kenya rĩ hang'ĩte atĩa ũguo na Mount Kenya ndĩrĩ ramenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthiĩ direction ĩrĩkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marauga DCP no ũmenye bado kũrĩ o andũ matarĩ satisfied na DCP tondũ nake mwene DCP rĩ nĩ eragwo atĩrĩrĩ auga rĩu nĩ mũikare ũguo na ndũngĩkĩrindi kĩama ta mũhunjia ndũĩ mũhunjia no oke rũcinĩ akwĩre Ngai arauga ngwĩciria gwa atĩrĩrĩ ndũngĩrindi kĩama Central ta Raila Odinga tondũ Raila nĩguo arauga nĩauga atigakorwo hena negotiation actually nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ mekwaga careers ciao nĩ irathirire tondũ angĩ marasupportagwo against the will of the people atĩ gũtanekwo nomination ũkanengerwo certificate tondũ matiĩkararia baba Central ndũngĩka ũguo toti nĩ ũrĩoka nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ Wanga aroneka ta arageria gũkorwo agĩthiĩ kũiganania kĩama gĩtikagĩe na njĩkahĩkanio Wanga balancing act as Raila's death reality hit home mũndũ ũrĩa ũgũte gĩtĩ kĩa mbere nĩ Wanga nĩ Gladys Wanga nĩ gĩgũthiĩ gĩtĩ kũrĩa kwake Kidero ndarũgamaga karĩkĩo arerutanĩria ũguo nĩgetha agerie kuonia andũ aya rĩu andũ arĩa othe maranyitĩte igoti rĩa Raila ona gĩtĩ kĩu by the way kĩarĩ gĩthiĩ na ũrĩa nĩ angĩakĩoire wamwĩta Kidero ngwĩciria ahonokire hanyeni na marigũ no menye Kidero rĩ ndarũgamaga na ODM ndarũgamĩte na ODM na kĩarĩ gũthiĩ na ũngĩrora ona korwo no siasa rĩ na financial muscle rĩ Kidero mbere na ũndũ ya Nairobi ithe ndakĩrĩ kuo mĩaka 5 nĩ tũthikana no na Nairobi arutirwo no kwaga kũigua baba na he mũthuri ũngĩ wĩho wagire kũigua baba tamu igĩrĩ Obado no amũririkana ũyũ warĩ kũrĩa na kĩrĩkia governor nĩ Siaya no Migori na kĩrĩkia governor na kĩrĩkia tamu igĩrĩ ategũthikĩrĩria ũrĩa arerwo nĩ Raila utati nĩ ũgũcenjia rĩu andũ ta acio rĩ nĩo mwagĩrĩirwo nĩ kũrora tondũ acio mahota rĩu kũhota Gladys Wanga Badi Wadai Junet ona ndarĩ araria ndũmwĩrĩga tareke twambe tũtige nao twambe tũhiũge karatathi ka namba 6 nĩ wanjĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwa Capshare na KJ Share na KCSE na turakĩrwo approximately 2.4 million grade 6 and grade 9 learners thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe nĩ marakwĩrwo magĩka have begun the national examination assessment na tũkerwo atĩ nĩ marking a crucial phase of transition that will shape their next steps na grade 9 tio magũgĩthiĩ rĩu senior rĩu acio magũthiĩ high school marĩkia grade 9 no rĩu grade 9 nĩ ta wĩ form 1 rĩu grade 10 rĩu ĩgũkorwo tarĩ form 2 nigetha muingire high school na waya A6 matikĩrĩ primary nigetha maingire junior secondary nayo KCSE rĩu marĩkia rĩ matigũgĩthiĩ colleges na universities na kũrĩa TVET na tũkĩmawicire success na ngwĩre ĩno ũyũ bũrũri nĩ tũkũndũ twĩcirie mũno tondũ ĩno generation o mwaka ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ haha tũkĩrora Kenya National Bureau of Statistics tũraciara twana 1.5 million every year nĩkĩ tũgwĩka ũmũthĩ nigetha mĩaka ĩngĩ 20 kana 18 twana tũu tũkĩrĩkia grade hĩndĩ ĩyo ndĩgagĩkorwo grade 12 makĩrĩkia rĩ magakora opportunities he hĩndĩ kweragwo atĩrĩrĩ na nĩ ndirikanaga President Moi akiuga atĩ akorire university ya Gacigana tene gwathomagĩrwo Dar es Salaam Makerere magathiĩ Nigeria Ibadan University rĩrĩa twagĩire na wĩyathi rĩ nĩ twagĩire na university tũgĩkĩgĩa na UN University of Nairobi ũguo Moi rĩ akiriĩtire university ngwĩciria 5 angorwo ndirahĩtia out of 24 years
Oguo gwĩ ciana nyingĩ mũno ciorĩire. Andũ mangĩathire university, mũndũ nĩ akinyĩtie C+ yake, no ndangĩhota gwĩka atĩa kũingĩra university tondũ gũtirĩ na vacancies njiganu. Kibaki oka expand gĩthomo na akiuga kuma rũciũ andũ othe a primary maroke thukuru magathome. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩno Maruge athiĩ class 1 Kĩmĩki history ena mĩaka 70 na akĩũrio wagĩcoka cukuru wĩna mĩaka 70 nĩ gwĩka niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya gũthoma na kwandĩka. Mĩaka mĩingĩ mũno nĩ yaturirwo mũno. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ Kibaki nĩ eragwo nĩ andũ ndũngĩhota, gũtirĩ na facilities, gũtirĩ na arimũ, akĩmera ciana nĩ iroke. Mau mangĩ rĩ nĩ tũgwĩciria ciana ciĩ kĩrathi. Na nĩ athomithia ciana nyingĩ mũno, agĩcoka akĩheana chata nyingĩ mũno cia universities, cia colleges, akĩhingũra mwena wa TVET gũkũ andũ mekagĩra kothi cia moko nĩgetha athomithie generation, tondũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ kũrĩa thĩ ĩrorete ĩrenda andũ athomu. Na thaa ici nĩkĩo ũrona ciana iria ciathomithirio nĩ Kibaki rĩ nĩ marahota gũkũ-analyze katiba, mawatho, magia thirikari budget, nenda. Tondũ andũ aya nĩ ũgĩ. Ũgacoka ũgakora no matwarwo nginya kũndũ kũngĩ kana no mathiĩ nginya kũndũ kũngĩ. Kwĩ a Kenya me kũrĩa Botswana mararuta wĩra, kwĩ a Kenya me kũrĩa South Africa mararuta wĩra. Ũngĩthiĩ na Dubai ũkoraga nĩ ta na hagĩkira kana harĩa kĩharu. Nĩ ta Kenya ndogo. Wathiĩ Seattle gũkũ ũrĩa augaga ũgakora nĩ andũ maimĩte kũrĩa kĩharu Ngeca gũkũ gwitũ. Andũ arĩa mathiĩ Kenya nĩ maumagarĩte mangĩathire atĩa matarĩ athomu. No nginya ũguo vision ya Kibaki rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũmĩrore mũno tũkĩaria ũhoro wa KPSE ĩno na KJSEA na KCSE ĩno ĩrekwo rĩ twĩcirie mũno ũrĩa nĩkĩ Kibaki onete gĩa gĩthomo nĩgetha na ithuĩ tu implement tondũ twana tũrĩa tũgũciarwo mwaka 2025 ndakwĩrire rĩu nĩ generation beta. Alpha nĩ ĩrathirire last year, ĩno nĩ generation beta. Nĩ ũririkana alpha, beta, gamma, delta iria Greek alphabet. Andũ aya rĩ ti kuga matigakinyia mĩaka, no magakinyia. Kaĩ mwana igĩrĩirwo ihiga gũtirĩ githĩ twaragĩkũra mĩaka ĩngĩ 20 gũka rĩ kana karĩa karaciarirwo mwaka ũyũ rĩ gagakorwo kena mĩaka 20. No nginya mecirie mũno. Ũguo no nginya tũikare thĩ marore mũtaratara ũrĩa gũteithia ciana moving forward na tũtigeke kĩrĩa tũtigagĩthake nao. Ndenda tũrore ũhoro wĩgiĩ politics kũrĩa mwena wa gĩcigo gĩa Trans Nzoia karatathi ka namba cigana 8 na ono haha mwena tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ nĩ tũrorio kana will party youth in UDM survive the internal wrangles. Nĩ ndona harĩa kĩanda hena mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na Babu Owino nĩ amwe arĩa matakoretwo magĩtĩkania mũno no rĩa rĩngĩ kĩama gĩkoretwo gĩkĩaria ona hĩndĩ ya Baba ararĩ muoyo. Twathiĩ hau gatagatĩ nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũrĩa Trans Nzoia tũraheherwo njamba ithatũ haha, hena Natembeya, hena etagwo atĩa Wetangula na hena Eugene Wamalwa. Ndũĩ Wetangula akoragwo harĩa ũguo Bungoma kwao nĩ na hau ũguo. Nake Eugene rĩ ndakĩrĩ ona hau ũguo. Nake Natembeya nĩ ũraririkana nĩ akona tawe. Maraba kũrĩa mwena ũcio wao na nĩ aragia mũno. Maraba no ĩkorwo constituency ĩngĩ no kwao. No kwao. Ndona bado kwĩna ithurano ici ciĩkuo. Ndona bado no tũrareherwo haha mwena ũyũ mũico na ndona Seth Panyako rĩ nĩwe rĩu gakorwo ena DAP. Na DAP nĩ iguagwo kũrĩa by the way ũririkane. Rĩu haha nĩ gũthima rĩrĩ na Wetangula ĩrore mũno tondũ rĩrĩ nĩwe menya nĩwe ũhetwo speaker na heirwo nĩ Kenya Kwanza. Ũguo kũngĩhotanwo nĩ DAP Kenya nĩ kuonania atĩrĩrĩ tũtirabatara Wetangula na gĩtĩ gĩkĩ kĩa Wetangula rĩ no kĩendwo mũno nĩ ODM. He handũ ndĩronaga ta nginya kĩrĩa UDA ĩkwo rebrand yoe ODM ĩtuĩke order. ODA kareno ya tondũ ODM nĩ nene gũkĩra kĩrĩa nĩ nene gũkĩra UDA. ODM nĩ nene koguo UDA no ngire gũcuhĩrĩra no na tha ici na ngũheka analysis gaka na to mũhaka gagĩkĩke. Tha ici ODM mangĩenda kũnyitana na ciama ingĩ ma impeach nginya president no mahote. Wega mũno.
Uguo vice president angĩhĩtĩria ODM ethĩna-inĩ no aimpeachwo. Haya, umenye ODM maingĩra maiguana nginya Wetangula ndarĩ safe. Ndarĩ safe. Agĩkorwo Gachagua nĩ aimpeachirwo nĩ kuga ona speaker wa bunge no ekete no eherio. Na no ũkore nginya itĩ ici ingĩ andũ aya rĩu wonaga anene a majority leader na arĩa angĩ no ũkore magĩtunywo itĩ tondũ rĩu thaa ici harĩa president yarĩ niwe ũrakuĩrĩirwo handũ harĩa hanene. Ũguo nĩ ekwenda gũkenia andũ aingĩ na itĩ ti njiganu. Uguo harĩa aramenya we ndũrĩ na kura ũramũrehera rĩ anakuondoa akarehe mũndũ ũngĩ. Tareke tuthie nginya noguo nĩ ũndũ ũngĩkĩka. Ũteti marahũra rĩ tuthie thĩinĩ wa The Standard hanini. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ keep off politics na makaria kana karia ũhoro wĩgiĩ cabinet secretaries na arĩa makoretwo makinyita itemi mũno thĩinĩ wa ndeto ĩgiĩ campaign arĩa makoretwo marerwo matwarĩte bũrũri in a campaign mode. Using public resources and state platforms to drum up support for UDA candidates in the ongoing by-elections, campaigns and presidential Ruto's 27th secretary and bidder. Na nĩtũronio andũ ta mũndũ ũgwĩtwo ũcio wauga wamwĩta prime cabinet secretary Mudavadi Kipchumba Murkomen ona ndaririkanaga kana nĩ minister ahũraga siasa tarĩ hĩndĩ arĩ senator. Hena mũndũ ũgwĩtwo Eden Duale ona health ya mũikarĩra bado siasa ciake na 2027 yuga no Ruto. You know nake mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja nĩ kũririkana onake nĩ athiaga nginya mũcemanio wa kĩũteti. No ririkana rĩu twĩna nginya PA wa mũnene wĩtagwo Faruk. Na Faruk onake nĩ aragia mũno. Rĩu LSK nĩ thiĩte igoti-inĩ na rĩrenda igoti-inĩ tamaini kana andũ nĩ magũkorwo makĩrigĩrĩrio gũkorwo magĩthiĩ na mbere na active politics. Tondũ actually I think we minister ũyũ gũkorwo kĩhũra siasa. Ndĩreciria rĩu nĩ ta kũria atĩrĩrĩ andũ aya magĩrĩire nĩ gũkorwo me siasa-inĩ kana magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩcabu mũ Kenya. Tondũ Wanjikũ nake rĩ ena maũndũ endaga gwĩkĩrwo. No rĩu rĩ wona mathiĩ siasa-inĩ rĩ ũrona mararoria mbeca ciothe na mwena ũrĩa. Ta rĩu for example rĩ nĩ wonaga program ici cia Kidiki ciĩtagwo empowerment. Program ici rĩ kana ta kũrĩa World Bank nĩ yaheana mbeca na ti kũheana nĩ rũni-inĩ rĩ ĩgacoka ĩkerwo nĩ yetwo rĩtwa nigetha andũ aya nini mamboga na ũrĩa ũngĩ monithio atĩ nĩ mararirikanwo. Ĩno mĩerũkũ nake no minister. Rũkũ nĩ minister. Na rĩu ahũrĩte campaign kũrĩa ĩ nĩwanyita. Rĩu andũ aya othe nĩkĩo kĩrorio kĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa magoti-inĩ rĩ nĩ magĩrĩire aya gũkorwo makĩhũra siasa. Na nĩ ũririkanaga he handũ twaugaga atĩrĩrĩ katiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke minister rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ affiliated na kĩama. Ona kũingĩra kwa ABC ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kĩama-inĩ gĩa gĩsiasa. Rĩu aya minister rĩ nĩ maingĩra ciama-inĩ na nĩ manjĩrĩria gwĩka campaign. Atĩ gũtirĩ rĩu mũndũ ũtareka campaign. Cabinet secretary campaign, PS campaign. No andũ arĩa tũĩ political offices rĩ citigũkoragwo ihũrĩtwo nĩ andũ atandatũ. Na hihi mũndũ wa mũgwanja ũrĩa wĩtagwo party leader kana party officials. Nĩ kũrĩ MCA, nĩ kũrĩ MP, nĩ kũrĩ senator, nĩ kũrĩ women representative na nĩ gũkĩrĩ president na gĩtĩ gĩa gatandatũ nĩ kĩrĩkũ? No gwĩta governor. Andũ acio rĩ nĩ tũĩ twamathurire gĩciara. Acio nĩ siasa. Koguo acio nĩ magĩrĩirwo. Na governor nĩ agĩrĩirwo kũnyanyihia siasa kidogo nake arute wĩra. Nĩ atũgia matangi. No rĩu nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ. Na Kang'ata matihũraga siasa. Governor akĩhũra siasa rĩ nake CEC arute wĩra. Macicicio nĩ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra siasa-inĩ ona hanini. Matige kũingĩra siasa. Na haha no ho tũrauga twathi national government rĩ hĩndĩ no president arahũra siasa rĩ na nyihanyihie nake ũyũ minister rĩ nĩ atige kũhũra siasa. Na he handũ twĩranaga nawe atĩrĩrĩ by the way president ũyũ nĩ aragia mũno. Niĩ ndimenyaga ta rĩu Moi ahũthagĩra andũ you know akera Kanyingi thiĩ ona akera Mwenje thiĩ uge ona akera Fred Ngumo thiĩ uge ona akera Kimani wa Ngũnjiri thiĩ uge ona nowe mwenyewe alicoka kwaria wa mũico. Wewe kwa sahana atari kuhoreria. Moi ona ndatinda agĩthiĩ interview cia TV cia radio
riu ri nake president Ruto ri ni aragia muno agirirwo ni aikare thi ni uririkanaga Kibaki ndari eka interview uga gotuma vya kuku andu magatheka na bururi wa thina bururi ugathonga na hindi no yothe mareka siasa ici ri ni guthukire tondu taru ngatheti ino ya The Standard haria kienda ri turero wa Kenya ingiriu ni tondu wa gukorwo desperate matare mawira mekuria Russia mahenererio mathi makarwirire Russia ni tondu wa mbara yathie na mbere ya Russia against Ukraine na mudavadi yakoro akiuga ati government thirikari ni rake knowledge kwina maundu macio makoretwo magithie na mbere na araikoro akiuga ati ni mararutithania wira kuhokwe muno makiria na thirikari ya Russia gutigira ati ni matrace citizens aria mahenereirio magathie bara mwena ucio na gugetha mikakati iria gutigirira ati mukenya no athie ku kuruta wira na njira ina waragania na aria angi macoke mucie ni uririkanaga mugikuyu ndio kana kuria kwanyu ni mugaga uguo ati mundu muhutu tari mundu atangita nyina neguo ndi mundu atangita maitu tondu ni ekire ate ni ahutire riu mukenya ahutari ugukora ekira mahari kuu riu arari uhoro wa Russia ri ni kuria kurarwo bara na Ukraine ati ugakora akenya ni makinyire ku ni undu wa ng'aragu iria menayo na needs iria menacio ri ni makinyire ku riu ni kurwa mararwa nigetha marihwo it is a very sad situation Demarikania nigetha tuthie thini wa Daily Nation nabe demarikania horo ye Stahili app haho na ukurikania horo ye Stahili app na ni tondu no ni app igikorwo gituma wigwatire na thendi kana wigwatire iheo kuhitukira thimu iyo yako na turenda gucanura uria ngihota gukorwo kigira na iheo na ni kaundu kahuthu muno makiria download Stahili app wike survey nini onengererio data nimo internet mo live gutiri gweterera na ndurarihio oro na ki tunyitane na ADI do mwanya matuka thondeke indo wate wagura kindu ukanengererio rewards download Stahili app mothe wike special code ya kameme hau ukanengererio kana gatugwo na data bundles weka shopping uranengererio cashback coupons oro hau it is that simple zawreka pap na Stahili then download Stahili app thini wa thimu yaku thaici na nigetha ukorwo kiamukira iheo wagura kindu ukagĩa na point cingĩkũhotithia kũgũra kĩndũ kĩngĩ matuko megoka nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ndĩrona ndeto cia capture nĩ twaria cia ODM nĩ twakĩaria no hena ndeto tũtahutĩtie turerwo ũhoro wĩgiĩ Trump aid freeze triggers HIV crisis ni kuririkana ni twirega president ogwetwo atia uyu ni Donald Trump aingira kuri America ni akorirwo akenyia agitinia uteithio uria waumaga America ugathima bũrũri-inĩ mangĩ na turakirwo USAID funding ni koretwo ihutĩtie mĩtũrĩre ya Kenya aria makoretwo mena virus ya mũrimũ wa mũkingo na turarwo atiriu arwaru aya makoretwo how a patient previously makoragwo makiamukira 6 month antiretroviral surprise no thaiciri maramukira tunini na tugakirwo atiriri viral load testing once free now cost up to 2,000 to 3,000 nigetha urorwo load yaku ya virus ri tene marekagwo test iyo free no riu umenye ni uririhaga tondu riri USAID ni mareherie kiria na he ndawa mithemba itatu inyuagwo kihumo nigetha mutwiroriria tutaukirwo ni kuri yo antiretroviral iyo riu already we confirmed wina virus kugo riu uheagwo nigetha inyihie viral load na hindi ria urahuthira ndawa iyo ri ni kuri uhotekeku ati ona mungionana kimwire na mundu ndungimugwatia murimu ucio kugo menye riu thaici kwina risk ati riu mundu mukionana kimwiri umenye no ugwatio ni hari ndawa cietagwo PrEP riu ino ni no umenywe mbere utanathie kuonana kimwiri nigetha wage kunyitwo ni murimu na ni kuri inyuagwo immediate ungiciria kana ungiripwo iwicirie mundu ucio no akorwe na murimu ri ni kuri ndawa inyuagwo nigetha igiriririe icio riu ndakuhe ndawa mithemba ki itatu na icio ciothe itironeka kana ni nyihu ni tondu USAID maraheanaga buri riu haha ni haria heragwo atiriri riu nawe wirore ugithi kuri urathie ri umenyage ati hena risk nene muno ya kugia na mundu ndawa ici ciakiaga no na riu tondu ndawa ciaga ni kuga atiri ni gukorwo we exposed no ngithi haria website ine ya Kenya National Bureau of Statistics ni kwiraga atiriri
taru kuria Homa Bay na Homa Bay koragwo itongoretie hingo ciothe thiini wa new infections. New infections ri twakorire ni 34% kuria Homa Bay. 34%. Na andu aria ingi maragia murimu uyu ri me under 30 years. Ni twana under 30. Haya, county iri ingi rumirire ri ni Kisumu na nuthu ya Homa Bay. 17%. Waingira ha website-ini urore umenye statistics cia kwanyu. Umenye Nairobi kuhana atia, umenye Kiambu kuhana atia, umenye Murang'a kuhana atia. Nigetha as you go about your maundu maku makuona na kimwiri ukimenyage risk yaku mwena uriku no umenyage under 30 nikuo kuru muno. Ndu wakione ati twirithurwa twihakite maguta tugetenderaga muno we ugeciria riu ni hindi kwagira tigo gutire na gathina kariguo yari kainukiire nyina thiini wa karatathi o gaka ka Daily Nation karatathi ka namba imwe ni turerwo uhoro wigie NEC thaa ici niretha njira cia mwanya ati turerwo ina test in smart locks cia gukab exam leakages na ni marakorwo magigika pilot initiative nigetha na ni mutaratara ungigethie through ukorwo imwega muno makiria ngwiciria no ni go pre party ne muno makiria especially thiini wa igeranio iria thina mbere cia uhoro uyu uroimire riri ni uraririkana mwaka wa 2014 2015 2016 githurano I mean kekeranio ni keirwo muno wikingi giatumanagirwo nginya na WhatsApp. Ona hindi no macagu arari kuone atu andu akwao ni mahituka muno ni ukuririkana ni ndarikana cikioneka nyingi muno na tukirigwa atiriri andu akwao ni mahitukire for the first time no uririkane giucorera no mokavu ngakwira atiriri no mokavu yugaga atiriri andu aria ingi matikoragwo ini na andu aria ingi matikoragwo ini andu aria ingi makoragwo haha uguo haha twi C-ini na C+ ri hau niho andu ingi tondu uyu ni no mokavu koguo citire hindi cingikorwo ci nyingi na citire hindi cingikorwo ci nyingi muno no haha gatagati ri niho andu ingi makoragwo riu kungigithia atia gukorwo ati nationally ciothe ciathie region imwe gukorwo ati acio no marari ugi muno na hau niho utestaga kiria data yothe ugatest data na no mokavu ukona atiriri gutiri hindi kungikorwo data irathi mwena umwe na ndirathi mwena uyu ungi na haha average ri hatiri na andu aingi riu ri ni turikia na tukirikia ri Cameroon ri mena president aretwo BI ena miaka 92 na ni arenda guthurwo ringi tigo guo ndiramuonire agithii Cameroon's president Paul Biya the world oldest serving ruler secured a 9th term in office on Monday. Nirahotanire. Ndiramuonire ageka campaign. Nginya ageka campaign arathi anyitiriirwo. Nirahotanire na miaka 96. Na general ungi wana haha Uganda. Arugamagio uguo address andu. Riu rimwe ri na nikio ngwiciria ciana ciuragia atiriri. Mwatwirire maundu ni ndiganiro. Kai tugagitigirwo ri. 96 years ona ati uroria no cio ati cio no ni ndirikanaga turi anake tweraga atiriri you are the leaders of tomorrow na no nginya umuthi tomorrow ndiri yaki this is tomorrow now tomorrow ni yakinyire riu tamereka undu tukiumagara no mere tomorrow ni thaa ici na tondu ciana ni stakeholders ya bururi undu ni meguikara ihinda inene muno bururi uyu ni magirirwo riu 92 what are you doing kaya aciari acio matirona wega aciari acio ri matiaciarite mundu ungikorwo na miaka 40 gitongoria ona tutigakiuge twendi bia ni ritwa kana ni mbeca ni ritwa riake ti niwe we uraria gikuyu tumagare tuiruke uraria gikuyu na developer mari megukumia na uria tugire karime karimu tutihananaga na kiariki kimwe kiarariirie ndutura karimu koguo mundu akimenye na mumagari woga no wajua cigana na wajua igiri ngatho cia mwanya asante sana thank you na othi uri megukumia thank you asante tumana kijana mwalimu thiini wa studio cito thiini wa kirekaria Njuki Muhungairo ari utirenda tuingira thiini wa ndereti
na nigetha twarie ciĩgiĩ ũteti na no tũkwaria horo wĩgiĩ ciama nyingĩ iria irĩ ciĩ mwena wa Kĩrĩma na nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩdominĩtĩte ũteti wa Kĩrĩma. No tũkwaria ũteti wa icigo iria ingĩ na tũtigũkĩriganĩrwo nĩ kũrania atĩrĩrĩ, kaĩ ũteti ũrahorerire kana nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ kĩrakĩarĩrwo nĩ atongoria aitũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria na ũtongoria mwerũ wa kũrĩa kwa Martha wa Karua. Kwĩna njamba ciũkĩte njĩthĩ na iria cinengereirio ũtongoria. Ndũkabacie mĩtambo, nĩ ngũcoka kahinda gatarĩ coho nĩgetha tũrike ciĩgiĩ ũteti, nawe no ũkĩnjarĩrie. Ngai njega. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.